Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa mothe na ngunyitoke ni thini wa session ya Inoro TV tafarira ni wonjore na uthunduri gwiraga the investor 001 nganga wanjoroge umuthi nguceretie mwena wa Ndeiya county ni ya Kiambu ni kuo jamanite na muthuri wetagwo Mr Mwangi na hena munyitite hanya mwena wetagwo channel and stand ene huthikaga kunyitirira gypsum aria maciuwi ni Mr Mwangi uthondekaga gypsum na agathondeka kindu gitagwo channel and stand na no etuna kindu gakorwo agitwira hihi mũtaratara wa guthondeka ukoragwo hana atia na ndeto ingi nyingi cikonainie na uhoro wigi uthondeki wa gypsum na channel and stand eno ngunengera waza nigetha nyitire nigetha tukorwo tunyitana na Mr Mwangi nigetha ahe makiria ciegi maundu megie gypsum na channel and stand waja nyite no nigetha weigire na hau good karibu sana Mr Mwangi ndurire ndogeithie mwiroreri witamburukie wega niguo twambiriria program itu muthenya wa umuthi hamaritwa gitagwo James Mwangi gitahi CEO wa kambuni ya Diamond Engineering Company Limited benene ni kwamba kumunyita ogeni the loyal media team uko gwito uko gwitagwo Ndeiya andu etagwo Boroti ya gucokeria Ngai ngatho benene ni gutuhe riciria gutuhe ohoti okuhota gukorwo tugithondeka biashara ino itu ya Diamond Engineering na njokerie ngatho andu aria othe tutithanagia nao wira my co-directors Amos, James na George na andu atutithanagia nao wira guku Diamond na makiria othe andu aria angi tutithanagia nao wira ri customers suppliers itu we love you na tumwendete muno inyuĩ nĩ mutumite tutuike kiria turi muthenya wa umuthi Mr Mwangi no nyende unjire biashara yaku uria wamiambiriirie ni kwa wamiambiriirie na hihi na idea no niko yakumire na uria ukurite nginya haria ukinyete umuthi Diamond twamiambirie 2015 na my partner gwitwa Amos twabetie hardware ya kambuni twetaga Intel mwena wa Kagudo Road tukiambia hardware o hau ni twendire kwetha ni twekire research ya kwenda kuria niki giki tugithondekaga tondu ni twari na witikio manufacturing ni the industry to be koguo tugetha kindu kia twiko twinakio kira support wira witu wa hardware tweka research ni twambirie ni tuonire no tukorwo tugithondeka kindu gitagwo mirango ino ya nyumba ya thiinie mostly itagwo flash doors ni twambirie mwaka ucio wa 2015 mwisho-ini tukiruta 2016 na 2017 wira ucio no hanete twacokete thika undu niho twagire na arata ingi aitu nao maukire magitunyitana guoko hamwe tukihota gutwarithia kioneki giki gitu na mbere koguo 2017 niho mundu gwitwo George na John wahotire guka tukinyitana nao tukihota riu guthondeka gukuria biashara ino itu ya mirango na tukiambia guthondeka mirango o gacaca-ini kau niho twambirie nginya kwendagia indo iria citwaranaga na mirango tondu thiini wa kindu gitagwo finishing ya nyumba ri interior ri to mirango ika heindo igistwaranaga nayo ari bodi hari ceiling na ndu na niho nginya twambirie nginya kwendagia indo ici ingi no kwa hinda riri nitukoretwo tugihota guthondeka imwe ya indo iria twendagia ari yo mirango ya thiini guthondeka indo ici cia gypsum ari indo ici cia kurembesha na mabati macio ma framework tutitaga channels and stud at the same time nituhota gukorwo tukiendia product ici ingi board ciothe na gypsum ciothe cihuthikaga thiini wa finishing ya nyumba ya thiini ni indo iria tukorwo tukiendia Zeketu teshige raw material cia guthondeka gypsum na guthondeka channel and stand odumwe na mirango muno ni kukoragwo giciruta mirango tuhuthagira product maita matatu no one of the main product ni bao cia thiini icio tuguraga kwi local sawmillers nikuo tuguraga indo ici ingi nacio ni finishing product ya najari icio nacio ni ku importaga iye score na mahua na uthaka ucio korwo nacio na indo ici ingi ruta indo ta na misuma icio tukikuraga gukoro kale indo cigwitwo gypsum decorating hari kindu ta cornice medallion na kio guo ri icio tuhuthagira mutu witagwo it's a gypsum filler kana mutu wa gypsum niguo tuhuthagira ni kindu gimainago locally other product ya guo ni ku importaga hena material ta fiber glass ni ku importaga na those molds the other thing igwitwo channel na stud iyo mostly huthagira mabati maya metagwo steel coil galvanized steel coil
na unfortunately ni ati huko gwito Kenya tukoragwo na production ya mabati macio, so most of the time to be daga ko import. Africa, every country yes ko produce mabati macio, no Egypt na South Africa na Morocco, but the accessibility to the most accessible place ni China. Mr. Mwangi tene nituonaga andu magikira ceiling mahuthagira itha mahuthire mashabi mahuthire ceiling board kana mahuthire plywood no tha ici andu ruma nakihũthĩra technology na kindu gĩgwĩtwo gypsum tatwĩre hihi bata no moguni maria mokanĩtie no ũhũthĩri wa gypsum thĩinĩ wa gwĩkĩra ceiling. Twambe tuge atĩrĩrĩ, gypsum rĩ ĩhũthagĩra mutu ihiga rĩu rĩtagwo gypsum stone. Gypsum ĩna advantage nyingĩ ũgĩ compare na board ici cia tene ciahũthagĩrwo ta ici nginya cia mbaũ. Ni ati kindu kia mbere ri impact ya gũthondeka gypsum ndihana ta impact ya gũthondeka board cia mbaũ ita plywood na kicio ciahũthagĩrwo tene, tondũ gypsum ni higa na comparison na ihiga rĩrĩ rĩkĩenjwo na mĩtire ĩrengagwo rĩ ndihanaine. Second, gypsum ni kindu kimwe tũngiuga is like 70% fireproof, ati ni kuhũthĩra mathaa mana nginya matano kamũira mwaki ũcio tũrĩkanĩtie ũthiĩ igũrũ. Koguo kĩndũ kĩu nĩ kĩamba gĩgateithia nyũmba yaku gakorwo atĩrĩrĩ ona kwagĩa na mwaki rĩ no age kwamba kũingĩra mĩciĩ nyũmba icio ingĩ kamũira mwaki ũcio ũtuĩkĩte contained. So that is one of the advantage. Kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ gypsum nĩ ũhotaga gũthondeka ũthaka, unlike board ici ciarĩ cia tene. Gypsum nĩ ũhotaga gwĩkĩra ũthaka, na nĩkĩo ũthiaga thikũ ici wathiĩ mĩkawa ĩno mĩnene kana mĩciĩ ĩno mĩnene wakora nyamũ ĩna ũthaka mũingĩ mũno. Gypsum nĩ ũhotaga gwĩkĩra ũthaka, so gypsum ĩna added advantage ũgĩ compare na board cia tene, na rĩu hau nĩho tumĩte tũgĩthiĩ maũndũ marathiĩ magĩcenjagia. Biacara yothe nĩ ĩkoragwo na moritũ mayo. Ĩno yaku ya gũthondeka gypsum, gũthondeka channel and stands na boards na kĩrĩa kĩngĩ, hihi moritũ mayo makoragwo marĩ marĩkũ? O mũndũ wothe wĩ wĩra-inĩ na baku atĩ challenge ya mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo capital. Thĩinĩ wa manufacturing, capital nĩ ĩkoragwo challenge namba ĩmwe, no nĩ tũgĩcokagĩria ngatho tondũ rĩngĩ nĩ mũgĩthiaga mũgakĩcemania na partners magoka magakĩmũteithĩrĩria harĩa mũragĩkwama. No ĩyo nĩyo ĩkoragwo challenge number 1, tondũ kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo na harĩa ũrenda gũkũra rĩ wakora hinya waku ndũrahota gũkorwo ũkĩachieve kĩoneki gĩaku. The second challenge ni ati indo ici tukoraga tukiimport ri ni indo imwe ciratũhe changamoto muno na hau niho tũraoria na tugathaitha muno thirikari. We are very turamenya our president is very passionate when it comes to manufacturing. No advice thirikari o hanini ndimenya atirĩrĩ thĩinĩ wa passion iyo ya ku improve manufacturing ri we find that indo imwe ni turabidi ku import the raw material. Ni nĩ ingiuga amongst indo iria ciagĩrĩire kweherio duty tutirego tweherie VAT ntũrĩhe, no kĩndũ gĩgwĩtwo duty nĩ ingiuga raw material cieherio nĩgetha atĩrĩrĩ ta for instance gabati gaka rĩ no ndikagĩra China gekariku, no gabati gaka ndoka gũgathondekera gũkũ rĩ gakwandĩka andũ 5-6 nona duty iria ndĩra import no ibati rĩrĩ rĩgakorwo igũrũ mũno nginya ngona kabangire mabati o rĩmwe njũke njĩke atĩa. So kĩndũ gĩgwĩtwo duty especially to import raw material nĩ tũngĩthaitha ĩyo duty no njuge twehererio raw material na macini rĩ korwo kũhoteka indo ta duty na cieherio. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo levies iria ũraga rĩngĩ nginya tuge ta thitima, ndio ta thitima nĩ indo imwe tũrabatara tũkorwo tũkĩrorwo nĩ thirikari tondũ thitima nĩ ĩrahihinya manufacturer. The other thing nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo county government. Rĩrĩa tũratwara indo ici citũ kwĩ customers aitũ rĩ county government nĩ iratũtindĩka mũno tondũ o county nĩ ĩrabatara gũkorwo kĩrĩha marũa mayo. Ta rĩu o bũrũri tũrakoraga nginya county ĩmwe rero ũrĩhe marũa ma 100 rĩmwe rĩa 50. Ta imagine ũgĩtwara county 20 rĩ nona wakorwo rĩu ndũrĩkĩte atĩa nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo inter county business. So those are the challenges tũngĩũria thirikari na all the stakeholders matũrorere na inyuĩ mũgagĩrĩire gũtũtetera nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna a very smooth operation. No wahutia ũhoro wĩgiĩ ũritũ wa kĩmbeca no nyendia ũcio ũthathaũre makĩria ũnjĩre hihi rĩrĩa mwacemania naguo nĩ kũmũthiaga kũrĩrĩra nĩgetha mũkorwo mũgĩteithĩka. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kahinda keho rĩ andũ aitũ na andũ aingĩ aitũ matioĩ atĩrĩrĩ bengi ciũkaga hau gũgũteithia. Nĩ waiguaga ona nĩ kũrĩ thimũ andũ maugaga atĩ
ya gutahwo andu ni maitigirite muno kindu gitagwo gutahwo tondu mwana kiro ta bengi na kuona gutahwo no through knowledge kana tugite ni tukamenya atiriri institution ta bengi ta Equity ri moka guteithia na kila mafataraga ni atiriri moke makumenye muthie na okarugendo and they become your partner na uguo niguo tukoretwo tugithika rugendo wa kana andu magwetwo Equity tuthiete karugendo nao na nitugiuga ni matuteithetie na njira nene muno rimwe twakora ni twanyihirwo ni kindu gitagwo working capital tukathie tukaringaringa murango magatuhingurira tugateretanga tukona haria tukuhota guteithania ithuĩ kindu gitagwo distribution ni tuhuragira ngari na ni tukorwo tugibatara ngari cia gutwara cia indo citu gutwarira customer na hari ngari icio ri the best way ya gukorwo ki operate ri tire uraruta mbeca kiondo-ini giki gĩa ku operation ya katia unuthia kwikuruta Equity ukamera riu ri ni ndera kari na ni tuhotete guthie nao karugendo na ni matuteithĩtie gukorwo tukihota kugia tugikoya amongst ngari atu nacio tugigakoya ngari o inyanya kuma nao cia gwika distribution on top of that ni mahotete gukorwo magituteithia guku turi ni tuhotete muguru twagurire nao na ni mugura tukorwo tukirora tukiru forward gukorwo tugithondeka ni industrial park haha na tukorwo twina light industries nyingi na nio matuhotithirie gukinyaniria kioneki kiu gitu na nitucokagia ngatho muno tondu ni marahota kuona kioneki magabiri finance na tugathie rugendo ruu hamwe nao tuhutie horo kindu gigwitwo channel and stand nitakuoneka rubau kahana karucuma gagwikira kana kunyitirira gypsum hihi moguni maria mokanitie no huthiri wa cuma eno handu ha kuhuthira mbao no twire horo wigi cost effectiveness na ningi horo wigi conserve maria maturigicire mundu akihuthira gacuma handu ha kuhuthira mbao channels and stand ni ihuthikaga framework ya gypsum na kindu kia mbere ri pliability ni kuga ate gukunja ifatire ni ukuhota kurikunja na niyo riracoka gatuhe uhoti oko twikira mahua maigi thiini wa gypsum second we compare cost wise ifatire riri to technology ri ifatire riri turafatara kindu kiritu thiini wa gypsum yaku tene no akora nginya andu ni marathaga roofing na rufaula 6x2 tondu ceiling iri arikira ni kindu kimwe kiritu muno no ahuthiiro ta ici ta mabati maya ni lightweight ni kindu kihuthu muno na cost wise yayo niki tondu akora atiriri aro rufaula rumwe wa 2x2 kana 3x2 riri okuhuthira wa ceiling iri rufaula futi nyanya ri ni ukuhuthira ciringi 250 guthina iguru no gabati gaka ri wina ciringi ciaku 220 guthina hau uguo ri ni uhotete kugura gabati kariko so akora nginya cost wise ni reka atia tondu urako ni ati turathi na resources ciora cia tuka scarce ni atuma andu makoro innovative na magakama up na kindu nginya cost saving ndio kujirite horo wigi mafundi ma gypsum ateti maingi muno na nima ongithi matura-ini mafundi maingi matio horo wigi this technology ya kuhuthira gypsum hinyo reciria muri tanyitite mithiini wa maundu ma megie interior decors and everything ate hena bata muno kana hena opportunity nene muno egie mawira mangioneka kuri mafundi ma gypsum is a gap tondu kindu kia mbere college citu ciathomithagia kindu gitagwo carpentry engineering na carpentry engineering ya mathomithagio ri ni horo wa kunyitithania tu kona cia mbao na ki no ni hagire na ka gap technology uri no kacenjetie ri thiko ici kwina a lot of innovation na technology nginya ta gutogo horo wa gypsum wakora atiriri ti andu aingi merutite uhoro wa guhuthira gypsum na gwaka na gypsum turarongoreria guthie tunyitane na technical institution na makiria nginya mafundi maria megukunja maria maruta wira ucio wa interior at one point no tuikarage tukama train tukageria gwika kindu gitagwo capacity building kuwokokeria wisdom yao na urutiri wao wa wira nigetha atiriri andu aya no mahote na tondu nyamu icio kira cia bata just require tools tuhuthu muno na mundu ucio no ahota gukutira kindu kimwe githaka muno no riu nginya perception ire koragwo nginya kuri icagi-ini ri ati mundu kana kiuthaka kiu ri eciragia kindu kiu no ki-importirwo no tuna capacity ati mafundi maya maitu ri tumafundithie tuthina mbere na kuma-train na kumonia mundu no ahuthire hakiri ciake tondu gypsum ni rarehe art na this time enera no na art ni raruta wira mwingi muno ati mundu kiria reciria no ahote gwiputio no koni ceiling-ini riku riu ni abatara andu aya nao mambia gukurio na kuonia it is possible na no tools nini muno no kanyamo gagwitwo kadiri na gatho and that the other rest ni kindu to technology na meciria thegio muno makiria Mr Mwangi ni wira waku mwega muno raruta in fact andu ingine mathoma muno in fact ona my driver wetagwo waigua ni amenya umuthi ati gypsum
itiumaga China ithondekagirwo guku na ni mwena wa Ndeiya ti ati ni kundu kungi guothe mwena wa Ndeiya county ya Kiambu. Asante sana Mr. Mwangi. Mirori ngwicia no wathomoro kaundu muthi horo wigie mirango uthondeki wa gypsum maundu megie boards macio mothe no wakorwo ugithoma itanathie breaki ehindi ka niyo yati MDF yathondekirwo ya mbere 1925 ni muthuri wetagwo William Mason no wamenya ne jui kaudroi riu kawe no wakamenya kaiga handu hega. Asante sana ndinoto maendera nyone ndiracoka o riu ndiri handu thiete.